muthia uria urari muini wa nyimbo cia muthungutha wa Albert Gacheru uria na ritwa ringi aroikaine ta Wamaitu ni ahurukirio hamwe na murwa nyina Basilio Ngunjiri. Aya mahurukirio mucii kwao mwena wa Boiman kaunti ya Nyandarua igongona-ini riria riuma na andu anini tu, guku magana maingi ma aikari mashabiki na arata ao makigiririo kumana na mitaratara iria igathikitwo ni thirikari ya kuhitana na COVID-19. Wamaitu ahurukire mwambiririo wa kiumia giki akirigitwo thibitari-ini wa Kenyatta guku Nairobi, na muthi wa kana kiumia giki Ngunjiri uria ni muru wa nyina uria mukuru arahuruka akirigitwo, na andu a nyumba yao ni matariirio uria aya marari gitugi kinene hari family ino. To my brother Basilio we mukuru guku gwitu ngwenda kuga ucigo igiri hari ithuĩ nyumba ya Wairimũ no wathie na ihenya turakubataire muno, no hari ciana ciake ri ni na ihenya muno, no Ngai ekaga kwenda gwake. Hurukai uhoro ni ngokona ni tonane. Nao aini kugerera muikariri giti wa sako ya tamko maina maugite arata ake makiria aria mari woini-ini ni moritwo ni mundu na nyitiriire woini na njira nene, guku anyitite mi sekta ino ya woini makinyita miario ino baru. Gacheru uratwiraga atiriri weka tano kura tano ugicoka ugitwira ithuĩ ta atongoria, tondu ni nie secretary wa kiama kiu agitwira atiriri ni ithuĩ ta atongoria twagire ni kumenya mumemba ni gukoragwo ari na hinya. Gacheru no watutigira mugunda turionaga ni turacokeria Ngai ngatho. Mr. Albert ni twi ndararikitie wira na tondu wa gukorwo erutaniirie muno atigirire kiama kia Music Copyright Society of Kenya ni kiarugama na gutigirira ati o muini ni ona haki yake. Nitukumũririkana ta mundu wa kwenda gutetera ihoto cia andu a itura, especially arimi na yuthi na aini ni mwakeigua, na nitukamũririkana ni promotion iria ekite ya yuthi. Oho ni mahoete bururi gukorwo kiiga aini muhari-ini wa mbere na mahoya, kuona aingi aini megatu ni makuite. Nituruzite aini aingi muno ni uhoro wina kiha muno, tondu kuma hindi ya twathire tukiumagaria Salim Junior uyu maite Salim ni twaumire hau riu ninge tuikarangite tukirusi mundu gwitwo Julia Lucy, tuikarangite tukirusi John Walker, tuikarangite ni murona ni turarusire wa ciama na tumarathie matiganite na ihinda inini muno. Kuma hau tutahumukite turathie kuhurukia ithe wa wakioi, riu ninge wiki igithira turahurukia maitu wa Ben Githae, riu ninge riu haha nitwoka nundu wa Gacheru. Family ino ni ikoretwo na murigo munene wa kibesha kurumirira ndwari cia eri, na ona maraneanire maratathi ma taito ya mugunda niguo miri ya eri aya itikirio kuma moshari, riu makiuria muingi gwitikira kumanyitirira kibesha. Kurafosirwo kurutwo taito ya mugunda, uguo ni nguria thirikari na andu othe a wendi mwega tugerie gu support family ino ni aratigirwo na biro ya kuma milioni 5. Ngiribotera Kameme TV kuma Boiman kaunti ya Nyandarua, riakwa ni Muthoni wa Akiire.